Waki ũyũ ũhũrĩtwo cabi kwanjĩrĩria itũũra-inĩ rĩa Mũnanda kũgerera tabarĩra ya thirikari ya kaunti ya Naikuru ya Imarisha Barabara. Bara ici kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩgũnda ĩno yagairwo citirĩ cienjwo, ũguo nĩ tũrakena onakorwo mĩgũnda itũ no ĩrahatĩkwo ũguo ĩhatĩkĩtwo. Andũ a Mũnanda nĩ marĩmaga indo nyingĩ mũno, mboga, nyanya, itũngũrũ, reke tuge indo iria ciothe cirĩmagwo. Na rĩrĩa marĩma indo ciao, barabara yakorwo atĩ agũri matirahota gũkinya, bei ĩcokaga thĩ. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩrakinyanĩrio wodi-inĩ ciothe 55, ĩndĩ aikari a wadi ĩno ya Subukia maugĩte waki ũyũ ũkũmaruta kuma kũrĩ ũkombo wa barabara ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire matũra mao na njĩra nene. Hĩndĩ ĩrĩa kwaira rĩ, andũ makuaga na moko mwĩrĩ magatwara ongorwo nĩ ta harĩa nyũmba-inĩ, tondũ rĩu ngari ndĩngĩthiĩ nĩ ũndũ wa ndoro. Na tena nĩ tũrehaga indo cia gwaka ta mahiga kĩ, nona rĩu bara ciakorwo citarĩ kĩrĩa, rori ikarega kũingĩra. Twarĩkia gũcithondeka biũ, ona indo ciao mũgũnda nĩ cirĩgũragwo wega, na ona mburoti nĩ cigĩaga bei kũndũ kwĩna barabara. Macini cia gũthondeka barabara ici gũkinyĩria rĩu ihingũrĩte barabara cia ũraya wa kilomita makĩria ma 12 wodi-inĩ ĩno ya Subukia, mũingĩ ũgĩtarĩria mwĩhoko wa kwarahũka kwa ũrĩmi wao. Gũkũ ũguo nĩ tũrĩmaga mbembe, nĩ tũrĩmaga waru, cash crop, makorobia nĩ maingĩ mũno thaa ici, ona ũngĩcũthĩrĩria ona mĩtĩ ta ĩno yothe gũkũ guothe nĩ makorobia, no nĩ tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa kumĩria irio ici mĩgũnda-inĩ itũ nĩ tondũ wa barabara icio gũthũka, na rĩu nĩ tũkũhota gũciumĩria mwena wa bara na nja wa bara nĩ tondũ barabara nĩ twarĩkia kũgĩa. Rĩrĩa gũtararĩ bara rĩ, tũrakuagwo tũgekĩra gambuti, tũgathiĩ na magũrũ matheri, tũgĩkinya harĩa tũgakua iratũ twĩkĩrĩte mũhuko. Waki ũyũ wa barabara thĩinĩ wa wodi ĩno ya Thubukia ũrongoreirie kũhingũra matũra maya na kũmanyitithania na bara nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Nyahururu. Itanya inene arĩ kwarahũra ũrĩmi na wonjoria mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Mũnanda, Subukia, kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.